Kambeni cia giturwa kia ubunge icigo itiganite kaunti-ini ya Kiambu nitanyitwo gwakiriria thutha wa kamiti ya IEBC kuhitukia ahuraniri aria makahitahitanira iturwa ici. Icigo bunge gia Gatundu ya Rugongo ni kwirigirirwo ucindani muhio thutha wa mubunge wa ihinda riri Wanjiko wa Kibe amwe na mubunge wa tene Clement Waifara kuhitukio ni IEBC. Mahoya maitu ni githurano kiega nigetha uria wa win agathie na mbere, uria wa lose agetikira ucio ungi ni lose. Menyire andu aria mandwaraga igoti-ini mendaga njohwo maguru itagwo ndigiri ohwo maguru iremwo ni wira na ningimenya ingitikia uria marenda ni kuga ni mahotana. Hindi ya itena ria kiria mbere Wanjiko wa Kibe uria uragitira giturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee ni akoretwo agumirwo ni mashira maria makoretwo makiregana na guthurwo gwake ukirikana akoretwo ari wabici-ini mugaru na watho. Miaka yakwa yothe ni huthirite mbeca nyingi muno gukorwo magoti-ini ngaigua rimwe na ni ndirorwo ni hinya tondu ndi mundu no ndigwa ndi muhecimu ati ndire mundu ndireciria this time round IEBC area eho ni kuensure ati maundu mothe ni mayo. Gicigo-ini gia Thika mubunge wa tene wa Thika Alice Ng'ang'a mwena Bishop David Gakuyo ni amwe aria marahitahitanira giturwa kia ubunge gicigo-ini kiu kamiti ya IEBC ikihitukia ahuraniri angi 17. Alice Ng'ang'a uria wahotirwo ni mubunge wa ihinda riri Wainaina wa Jango mwaka-ini wa 2013 augite umwe wa mathina maria aratanya kunina ni thina wa mai akuyo na akionania mwihoko wa kuhotana giturwa giki na gicunji kia 80% twendane. Ino ni competition, only competition ni macindano. Thika twina thina mwingi muno wa mai, twina thina mwingi muno wa mai na turonire Karimeno Dam irero ndikuhe Thika mai, ndirenda njoke nigetha tuhe Thika yothe mai. Riu ni ndatumwo ni kiama giakwa kia Jubilee guthie gwetha giti gia Thika ndwarire kiama giakwa, ndwarire munene wakwa wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta na derive. Kaunti-ini ya Nyandarua kamiti ya IEBC ni irikitie kuhitukia aria marahuranira giturwa kia ubunge icigo itiganite. Sami Kamau wa Ngotho uria urahitahitanira giturwa kia ubunge gicigo kia Olkalau akihinyiriria ayuthi matigetikire kuhuthirwo ni ateti ihinda-ini riri kambeni ciakiririe. Andu mahure siasa cia thayo tondu Wanjiko nowe mweri kenda wenana ni wokamua no gatuika MP wa Olkalau. Hamwe noguo Ngotho uria wanatungata gicigo kia ubunge kia Olkalau ta MCA wodi-ini ya Karau ni aranire wona thurwo gutungatira aikari ya Olkalau ni agathagania watho bunge-ini ya bururi wa kunyihanyihia thogora wa fataraitha na hamwe kuongerera kigina kia basari. Fataraitha gutiri hindi ingi tukagura fataraitha mbere iguru wa 2,000 ko tugutura watho twikire kindu gitagwo ceiling fataraitha yumaga 2,000 nigetha murimi ahote guteithika. Gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu Town IEBC ni hitukitie Jude Jomo wa kiama kia Jubilee kuria tanyitwo gukang'ethanira na John Waithaka Mashua wa kiama kia UDA ahuraniria ya makiranira kuiga thayo hindi ya kambeni. Kwa hivyo kutoka hapa sasa ni kwenda katika mitaa, kutenda katika vijiji, kwenda kila pahali kuongea na watu ili wajue exactly ni kazi gani tumefanya na ni kazi gani ingine ambayo tunataka kufanya. Na sisi tunaomba kwamba hizi kura kuwe na imani katika uchaguzi. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.